Uteti wa ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa NASA Raila Odinga ciuma na ithenya mambura-inĩ ma muthi wa aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, kuria Raila Odinga atheretie atĩ gĩtũmi gĩake gĩa kũgũagũa mũrũgamo-inĩ wake mũrũrũ wa kũng'ethanĩra na thirikari ya Jubilee nĩ bũrũri makĩria aruti a wĩra magunĩke. Kwa hivyo inatakikana tuanze ile mjadala ya kuangalia mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya wote kwa jumla. When you are with Raila Odinga, you don't need any support in Kenya. He has suicidal supporters from Nyanza and across the country. Suicidal. Kama kuna agenda ya kuleta Wakenya pamoja, haiwezekani bila kuhusisha vijana hapo ndani. Muliunda kamati na tulifurahi, lakini kwa hiyo kamati vijana wako wapi? Rĩrĩ gũkoretwo gũgĩcirĩrio atĩ ũiguithanio wa Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta nĩ wa gũbanga ũrĩa gũgũkorwo na kura ya mawoni ya kwararamia iturwa cia wathani, mũbango ũrĩa mũnini wa President William Ruto ambĩkĩte mũng'ethanĩro na agathondeka batuni ĩrĩa ĩramuma thutha. Ngwatanĩro ya Kotu yugĩte atĩ bũrũri ndũngĩthema kura ya mawoni angĩkorwo nĩ ũrenda thayũ. You can dismiss people from Central Kenya or from Mount Kenya from being inside the government. Na nikaambia watu, even 2022, they will be there. If we don't amend this constitution, where is Uhuru going to go and is young? Atasumbua watu wengine. Raila Tibim. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa 10 mwaka mũthiru, ngwatanĩro ya NASA nĩ yathire arũmĩrĩri ayo mang'athĩrie indo na motungata ma kambuni iria metĩkĩte cianyitanagĩra na Jubilee, no thutha wa ngeithi komanda munene wa batuni ya kũng'athia kũu erĩte arũmĩrĩri ake atĩ matirĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere na kũng'athia. Kwa hivyo leo hii tunatoa ile amri ya kususia. Tunawasamehe Safaricom, Bidco, Brookside na Haku. President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩ marĩkĩtie gũthondeka ndundu ya andũ 14 ĩrĩa ĩna gĩbarũa gĩa gũthugunda njĩra iria ikũhorohia macũngĩrĩro ma mĩrũgamo mĩrũrũ ya ũteti, makĩria hĩndĩ ya gĩthurano marĩa kaingĩ matigaga bũrũri watũkanĩte, ahotani makĩiyũkia ngoga ciothe. Igũrũ rĩa metha yao makĩrĩkana gũtindĩka agenda ya referendum. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.